Maria tukuhareirie inoro miaraho. Ngucanio cia atongoria kanitha-inĩ wa Methodist kwanjia guthegea o ringi. Aikari a Githobokoni Gatundu ya Rugongo gutete kumana na gutiganĩrio gwa barabara ciao. Mwikuiro wa wendia wa bangi guikio ngonoria bai Kiambu arĩ na mithogoto 2,000 ya bangi. Na tũrĩ na riboti ĩgiĩ thĩna wa mbegũ cia ũciari kũrĩ tũhĩ kũregera nda kaunti-inĩ ya Laikipia na Nyandarua. Tũcokere ngatho cia mwanya muthenya ũyũ wa Jumatatu tarĩki 21 na gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ cierekeire kwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcokio mũthĩ niĩ ndĩ Mwaro twanjĩrĩrie na riboti ĩgiĩ ũteti. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte mangĩgatorania kũinũkia President William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire kia mwaka wa 2027 makahũndũra makinya marĩa mothe matacũkĩtio nĩ thirikari tondũ gũtirĩ handũ marateithia Mũkenya. Akĩarĩria a Kenya arĩa maikaraga mũciĩ wa Boston bũrũri-inĩ wa Amerika, Rigathĩ augĩte president arahenania akiuga atĩ nĩerĩire a Kenya maũndũ maingĩ o rĩrĩ kumbũkĩte atĩ hĩndĩ ya kambeini maheni nĩmo marĩ maingĩ. Waĩrũ wa Nyambura no atũhingũrĩra mohoro maitũ ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Mũciĩ wa Boston nĩguo nyitĩte ũgeni mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua na ũjumbe wake na gĩikaro-inĩ kĩa mwanya na a Kenya arĩa mathũkũmagĩra kũraya na mũciĩ. Rigathĩ atemanĩtie wĩtĩkio wake wa atĩ President William Ruto agatongoria o itĩna rĩmwe tu. Since we are sure ataenda nyumbani. Kwani hapa ni one term? Hapa ni one term? What do you mean? Here in the States? In Boston? It's one term? Let me test nione kama ni gwada. Aya, Harambee! Wewe Ruto! Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ President William Ruto agĩrĩire gũtiga gũtenderia rĩciria rĩa atĩ a Kenya mamũmbanĩire nĩ ũndũ wa ciĩranĩro nyingĩ iria eranĩire hĩndĩ ya kambeini na matua maritũ marĩa akoretwo agĩtua nĩguo bũrũri ũtacũkie makinya ma ũthii wa na mbere. Rigathĩ akĩnyitĩrĩra atĩ hĩndĩ ya kambeini na thutha ũcio maheni nĩmo makoretwo marĩ maingĩ kuma gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari. All roads, Mau roads, all tarmac roads started by Uhuru Kenyatta have stalled. How do we improve on stalling them further? We must revive all those projects. And finally, I have seen you say that you did not overpromise. I want to correct you. You didn't overpromise. You overlied. Rigathĩ no anyitĩrĩire atĩ kwĩna mũbango mwarie ũrĩa ũrongoreirio kwahũrania mwena wa mũng'ethanĩro amurĩre na ũrĩo itharaita rĩrĩa president atigarĩte narĩo rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ atorania kũingĩra wabici-inĩ. Rigathĩ akĩhe arũmĩrĩri ake ũmĩrĩru augĩte atĩ gũtirĩ kũraiguithanĩrio no karirũkia bendera yao, kĩrĩa maiguithanĩirie nĩ gũtua president mũtongoria wa ikereka rĩmwe. Tumesema kila mtu aende atafute kura zake. Kila mtu asanye zake. Pale mwisho next year hapo after Christmas tuketi. Tuweke kura kwa meza, tupige hesabu, tuulizane nani atapeperusha bendera as one candidate only against William Ruto. I am a front runner, and I think I have the best chances to be president. But I want to give you a commitment. If the formula does not favor me to send Ruto home, I'll sacrifice my ambition and support whoever the formula favors.
Rigathi no ateterithitie kwihotora kwa arumiriri ake kuinukia President William Ruto na thiriti yake ni itemi riao hari kuhotomia ihoto cia Akenya. Migue yake amirongoreirie gavana wa Naikuru Susan Kihika akiuga ati we na muthuri wake marari na itemi hari uhamurithia wa athiriti a Gachagua aria marari muthabara-ini wa gucemania na muingi mwena wa Subukia indi marahurwo na ndogo ya guita maithori. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Egiwaero na riboti yo kugena kwa mawakiri ya mutetero ihoto cia muingi Boniface Mwangi arenda arekererio makiuga cira uria aragiritanio naguo wa utoi nduri na mithingi oro yothe. Mwangi uria uranyitirwo muthenya wa ira muciini gwake mwena wa Lukenya kuri thiini wa kaunti ya Machakos agiritanitio na gukorwo akigwatira matharaita mugorano watho. Maabitha uthuthuria ngero cia wikinya DCI maugite Mwangi anyitirwo na rithathi hamwe na ndogo ya guita maithori ofisini yake mugaru na watho. Mawakiri yake aria ni hamwe na Martha Karua na nginya Ndegwa Njiro marenda arekererio makiuga ndari na itumi oro ciothe cia gukorwo agithara kuona cira uria atemaneirio nduri na mithingi oro yothe. Tugutware kuna njira ya moko mututhikiririo uria cira ucio urathi na mbere kuri igoti-ini ria Kahawa. Tucoke tuthi na mbere. When Boniface Mwangi was arrested, he was in his home, and these devices were taken from the home. The orders do not extend to mean that the prosecution is actually inviting the courts to uphold an illegality. And this is our plea that you turn down that invitation. Thank you. Secondly, Thank you. Honor, I've just conferred with my client here. Perhaps the court might be aware that he's been undergoing medical assistance. He's kindly requesting, would the courts be willing to have the mention for pre-trial done on the 21st instead of the 19th? We have a scheduled appointment. As you're aware, torture requires a lot of psychosocial support. We could request that instead of the Tuesday the 19th, perhaps we do it on the 21st Saturday, just the same week. That should not be a problem, I believe, for the court that is available, unless there is any contention on the side of the prosecution, which I doubt there will be. 21st. Good. Riu na igoti ria Kahawa kuria mutetero ihoto cia muingi mundu gwitwo Boniface Mwangi arugamitio kana arathitangitwo agikuruhania na mahitia ma gukorwo ari na matharaita kwa muhiano mikebe ya tear gas mugaro na watho ni akorwo kirekererio na bond ya muigana wa shiringi milioni 1. Ciro cio gakorwo kigwetwo ringi tariki 19 mweri twerekeire wa kanana. Tuko twikumenyithia riboti yo na njira ndikiru mohoro-ini maitu mathutha-ini.
Kũgena kwa ngucanio cia ũtongoria kanitha-inĩ wa Methodist nĩ cianjĩrĩirie gũthegea thutha wa athikabu 12 harĩ 13 arĩa matongoragia kanitha ũcio kuonania kwaga wĩhokeku na mũthikabu mũnene Isaia Ndee miaka ĩrĩ tu thutha wa kweheria ofici-inĩ mũthikabu ũrĩa warĩ ho mbere ĩyo woĩkaine ta Joseph Ntombura, na maugĩte mĩhang'o mĩingĩ ya kanitha ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩgucia na ĩngĩ ĩgatharara arĩ hamwe na mĩcara ya aruti wĩra thĩinĩ wa kanitha ũcio gũcerithĩrio ona nginya marĩhi marĩa makoretwo makĩhe kanitha ũcio motungata matiganĩte. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Aria marĩ kaunti-inĩ ya Meru thutha wa igongona rĩa hamwe, athikabu acio a kanitha wa Methodist marorota mũthikabu mũnene Isaia Ndee makiuga ũtongoria wake nĩ wa gĩthũri. If he did not qualify in the first 6 months, I fired and hired another one. So this business of you wanting to say we are Methodists, we are Christians, twende pole pole. You cannot go pole pole when you are killing a big church like this. Then there is also obstruction of transition and the manipulation of the processes. That's have been spoken earlier. Meona vile anaunda komiti zingine hata zieleweki na kufanya mambo ambayo we are not anchored in our standing orders. Oho makiuga Ndee nĩ aremetwo nĩ kwaga kũgitĩra na kũramata ũtonga wa kanitha na oho akaga gũthingatithia gatiba ya kanitha ũyũ. Stewardship of the church properties. This has been mentioned and a few of us have discussed it. I've put it in the limelight that there is a failure to safeguard critical church properties in Kitanga, Kitanga Road, Kirimani, and other properties. Also, under that, number one, we have unauthorized individuals who have been transacting. Ningĩ Ndee no akuithĩtio mũrigo wa kwaga ũtheri mathabu-inĩ ma kanitha kũrĩa agũmĩirwo nĩ ciũria cia kwaga kũrĩha magoti ma makĩria ma ciringi mirioni 40 kũrĩ rũhonge rwa KRA ona kwaga kũrĩha aruti a wĩra na atungatĩri kanitha-inĩ ũyũ. Today as we talk, the bishops wenye mliona wamesimama hapa were lastly paid December last year. Financial mismanagement. As the Bishop of Tharaka said earlier, he is an accountant. I'm one also. And for the time we have been in the conference office for the last 2 years, when we go for the meeting, we have never received any financial report. Rĩu athikabu aya marauga nĩ meharĩrĩirie kũrutũrũra Ndee ofici-inĩ makiuga ona nĩ akinyĩtie mĩaka ya ritaya. Overstaying in the office beyond retirement age. Our current bishop, we've continued to stay in the office over 60 years. That is, will be against our standing orders. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Mari nĩ riboti yo tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwĩkwĩrwo wa wendia wa bangi itũra-inĩ rĩa Rũthirũ rĩa Fai thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ikĩtio ngono arĩ na mĩthogoto 2,000 ya bangi ĩrĩa ĩiyũkĩtio. Mũirĩtu ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 20 nĩwe ũikĩtio ngono arĩ na mĩthogoto ĩno gũkũ nyina wa mũirĩtu ũcio agĩthara rĩrĩa maabitha a borithi marahithũkĩire mũciĩ wao. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Mũirĩtu wa mĩaka 20 nĩ ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi Kiambu thutha wa kũhithũkĩrwo arĩ na bangi mĩthogoto 2,000 ĩrĩa kũringana na borithi nĩ ya mũigana wa ciringi 110 ambayo wamesokoto tumepata 1,767. Vile vile tumepata makaratasi ambayo inatumika kuroll ile bangi, mabeseni ambayo pia huwa yanawekwa hiyo bangi, magunia, na vile vile tukapata hata bangi nyingine ambayo haikuwa imeroliwa takribani kilo 100.3. Chifu wale ya Fai Anton Kariũki niwe ũtongoretie mũngũrũrio ũyũ thutha wa kũheo mũhwa nĩ aikari arĩa maherithĩkĩte nĩ ciana ciao kũrika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa na njohi cia ndũgũgio. Na nĩkĩo twahota gwĩta aya twĩ nao na twahota kũnyita bangi ĩrĩkũ ingĩhoya andũ a gũkũ Rũthirũ-inĩ ona waremwo nĩ kũnjĩra niĩ nĩ akore mũthuri wa itũra, mũtumia wa itũra amwĩre oke anginyĩrie.
Kuringana na komanda wa borithi Kiambu Francis Njomo augite borithi Kiambu makoretwo makiheo muhwa wa bangi na ndawa cia kurebia kwendio muciine kwa ekwirwo aya no marahota kumahithukira na guikia muiretu uyu ngono guku nyina agithara. Tumeweza kupata suspect mmoja, lakini yule mtuhumiwa mkuu zaidi hatujaweza kumpata, lakini bado tunaendelea na uchunguzi na kumfuatilia kwa karibu. Hizo pesa ambazo ni 1,150 ni zile ambazo walikuwa wameuza kwa siku ya leo. Kwa sasa letu kubwa hapa ni kupeleka mtu kotini ili aweze kupata haki yake na wananchi pia wapate haki yao. Muingi ni utugiritie ikinya ria aya guikio ngono magitariria kigiriko kiao kumana na ndawa ici kwenderio hakuhi na micii kwao. Ni maregire wira haya mendaga kunywa bangi wamera mahe wira ona wa miako wira matingi maruta muthenya ucio wamariha makamba kunywa bisi gathira njohi na bangi ni citukitie ki. Wewe muciari urehinyiriria ati ni mwana urarehe cukuru ukehinyira kumurihira nyumba kumuhea gya kuria ukariha school fees na finally ciana icio tiguthoma irathoma mbeca icio ona maranyua bangi makaga nginya gya kuria makanyitaga nginya indo cia nyumba uriri makendia meko makomagedi. Handu-ini ha Inoro TV kuma ria bai kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thank you, Charles. Ni riboti yo nao aikaria matura ma Marige gathaite guthie Kadakomo makoretwo magithĩnĩka nĩ ũndũ wa gũthũka kwa barabara ĩrĩa ĩhĩtũkĩte kana ĩkiranĩirie matũra-inĩ macio. Barabara ĩno ĩkĩrĩkana nĩ ĩkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ ũthii wa na mbere wa itũra rĩu thengia ya gũkorwo riri na bũthi wa iria na nginya cai kahũa na nginya mananathi nĩmo makoretwo magĩteithĩrĩria andũ thĩinĩ wa matũra macio matiganĩte kuma arĩa akũrũ na nginya ayuthi kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo kĩu gwĩtwo Werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Kwenjwo gwa bara ya kuma Marige guthie Kadakomo igicoka waki wayo ugitiganirio ni ndeto ire ikoretwo ikundĩtie aikaria matura maya ruo runene makiuga ati makoretwo na mwĩhoko munene no riu ni makinyite ni kũrwo ni hinya. Ni turi thĩna-inĩ mũno gũkũ gwitũ Gatundu North. Nyambe njarie tohoro wa bara ĩno ya Gĩthoboko ĩno itũ ya Marige gathaite na Kadakomo. Bara ĩno etũraga ĩkaga campaign na ĩna tukorwo na mathĩna maingĩ mũno tani hunjagia itũra rĩtagwo Atathi. Thiaga magũrũ rĩrĩa kwaura ngĩkagĩra gambuti kuma rũcinĩ gakinya kanitha thaa 5 rorete thaa 6. Aciari ayo rona haha na arĩmi andũ a nduthi na andũ arĩa angĩ makoretwo makĩherithĩka kurĩte gũtingĩthiĩka thukuru magetha matingiumĩrio mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ mũndũ wathiĩ kũheo mwana ndangĩkinya thibitarĩ na nĩ tuonete na arwaru magĩkwĩra njĩra nĩguo andũ aitũ. Bara ĩno ĩkoragwo ĩrĩ mũhĩnga mũnene makĩria rĩrĩa kwaura amu mĩhang'o yothe ĩrũgamaga ka no ona thengia ya ũtonga mũnene wa kahũa cai na mananathi ũrĩa ũkoragwo matũra-inĩ maya aikari macũngagĩrĩrwo nĩ gũtara hathara. Ithuĩ tũtingĩhota gũtwara mĩrigo itũ rĩrĩa twahanda marigũ mareruhĩra gũkũ marĩagwo nĩ mĩthũ kĩrĩa matunda maitũ tũtingĩhota gũtwara thoko koguo biacara itũ gũkũ nĩ yaharire yothe na ĩgĩthira. Bara ĩno nĩ tũteithagia ũhoro wĩgiĩ wa macani na ũhoro wĩgiĩ wa kahũa haha kĩanda about 500 meters hena gĩthĩi gĩa kahũa koguo farmers nĩguo arĩmi a mathondeke kahũa mangĩthondekerwo njĩra ĩno nĩ mekũhota ona kũgĩa na kĩo gĩa gũthondeka ũhoro wĩgiĩ wa kahũa nĩ mekũgĩa na gĩo kĩnene gĩa gũthondeka ũhoro wĩgiĩ wa macani. Arwaru arĩa matũmagĩra bara ĩno makĩrĩkana nĩ aingĩ mekoraga hatĩka-inĩ ũndũ ũrĩa ona ũtũmĩte rũru gũkundera. Nĩ aingĩ twanaciarithia makĩringĩrĩra magĩte gwa kũgera tũkamakua na ng'ong'o tũkamaringia mũrĩmo ũyũ ũngĩ tũgĩkinya gũkũ gũtirĩ ngari makagĩra ciana njĩra-inĩ matakinyĩte thibitarĩ. Cukuru citũ cia nĩ kũhingwo irahingwo twĩna secondary ya Mbĩcĩ twĩna secondary ya Kamwĩrĩge twĩna secondary nĩ ũndũ wa wagi wa ciana koguo ko bara yathondekwo maũndũ magira maũndũ mothe mathiaga magĩrĩte. Gũkĩra ũguo kuona bara ĩno nĩ ĩmwe ya iria cia Maumau maugĩte no mende waki wayo ũcokererie hatarĩ kũrĩa marĩgu. Ngiribotera Inoro TV kuma gathaite Gatundu ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thegio Werũ na riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo kambuni ya Safaricom ĩrĩa ĩrakũngũĩra mĩaka 18 nĩ ĩrarugũria mũtaratara ũĩkaine ta M-Pesa sokoni. Kambuni ĩno ĩrariũnga matũra-inĩ ngũrani
ma gicigo gia Kirima na marathiũrũrũka makiheaga mũingĩ iheo thikũ 6 tũkĩrũmanĩrĩrio. Tũkũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũthabara ũyũ atũtarĩria harĩa mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte na mamwe ma mawega marĩa mũingĩ ũtanyĩte gũkorwo kĩamũkĩra kuma kũrĩ kambuni ĩno ya Safaricom. Jeff Kuria agĩkorwo nĩ otũgio kuma gũkũ studio tũmenyithie mwago ũrĩa ũkinyĩte gĩcigo-inĩ kĩu gĩa Keno. Thengi muno Muriuki wa Mucoki nĩ tondũ wa gũtwarĩria wĩ kũu Nairobi kũrĩa gwĩtagwo Central Business District kũrĩa Maalim Juma Road Dennis Prit. Na ithuĩ kũndũ gwĩtagwo Keno gũkũ nĩkuo tũcerete twĩna mũgithi mũnene mũno wa Safaricom magĩkinyia mĩaka 18 gũkorwo magĩtuga customers ao nĩ gũkorwo makĩjũkithanĩtie nao ikinya gwa ikinya na gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũcenjia mĩtũrĩre yao. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ rĩu maisha nĩ digital. Ũngĩenda gathimũ karĩa gaku ũhihinyaga gaku miminda rĩu ũthame Safaricom nĩ marakorwo magĩkũhe mweke ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ rĩu mbeca iria ũkoragwo ũkĩamũkĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku no hote gũkorwo ũgĩcigithia na kĩndũ gĩtagwo Zidi Money Market Fund. Nĩ kuuga atĩrĩrĩ no wamũkagĩre interest o mũthenya wĩna biacara yaku harĩ kĩndũ twĩtaga pochi la biashara no hote gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ũgĩikĩrio no hote gũkorwo ũgĩikia no ũkĩinvest nĩgetha biacara yaku ĩhote gũkorwo ĩgĩkũra wega. Twambĩrĩrie kũndũ gwĩtwo Thika harĩa Kĩganjo na twathiĩ twĩna iheo nyingĩ mwaki na gwa kahinda ga thikũ 6 nĩ tũgũkorwo twĩna box maita merĩ. Haha niho maũndũ mekwagĩrĩra either ũthiĩ na box kana ũthiĩ na mbeca baribari. Na mwago ũyũ twĩna andũ aingĩ mũno andũ a Safaricom megũkũ twĩna aini ngũthi twĩna atangathi a Radio Citizen twĩna atangathi a Inooro FM oro ũndũ ũmwe na thekania. Ũguo mũndũ wothe tarĩ mũikari wa harĩa Murang'a mũikari wa harĩa hetagwo Kangema niho tũkĩte na tũrĩcoka tũrĩkĩrĩria handũ hegwĩtwo mwena wa Uthaya. Kuma hau rũciũ twĩ Nyĩrĩ tũthiĩte ũguo na tũgũthiĩ nginya Meru gwa kahinda ga thikũ 6 nĩ tondũ wa gũkorwo tũgĩkenerera ũtungata wa Safaricom kũrĩ mashabiki ma Safaricom kana customers a Safaricom oro ũndũ ũmwe na mashabiki ma radio citũ. Ũguo mũndũ wothe wĩ haha Keno nĩ oke tũmũhe airtime tũmũhe t-shirt tũmũhe ngũbia na to ũguo tu tũmũcenjerie mũtũrĩre wake akorwo agĩikara wega. Ndĩna mũthuri wĩ haha wa kuma kũrĩa gwa Safaricom wĩtagwo Kuria Tanie na nĩ egũtwĩra maũndũ make. Karibu sana. Asante sana. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Patrick Mburu kana Kuria wa Safaricom. Nĩngwenda na njĩra nguhĩ mũno ũtũtarĩrie twĩre mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ thikũ ici 6 nĩkĩ tũgũkorwo tũgĩka Mount Kenya na nĩ atĩa mũkwĩra customers a Safaricom. Rĩu twĩna mũgithi ũyũ wa Safaricom na tũrathiĩ tũgĩkũngũagĩra customers aitũ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 18 makinyũkĩrĩtie na ithuĩ na nĩ tũrathiĩ tũkĩmathomithagia nĩ atĩa mangĩhota kũhũthĩra indo huduma cia Safaricom na twĩna zawadi kana indo cia kũmatuga nacio mũno twĩna thimũ tũrendia 3,000 he mũndũ ũrĩa ũthomagĩra thimũ karĩa gakũhihinya icio ciekuo. Nĩ tũrathiĩ tũgĩthomithagia andũ arĩa marutaga biacara twakĩmonia ũrĩa marĩamũkagĩra mbeca na pochi la biashara kana lipa na M-Pesa na nĩ atĩa mangĩhota kũgĩa na kaloni no maheo loni matũmĩrĩte lipa na M-Pesa kana yo pochi la biashara. Hau no tũramathomithia ũhoro wa kũigithia through Zidi either ũkorwo wĩ mũndũ kĩũmbe ũhũthagĩra huduma cia Safaricom kana ũkorwo wĩ mũbiacara no ũhote kũigithia ũgereire he Zidi na ĩkũheaga interest o mũthenya. Kwĩna maũndũ maingĩ tũrathiĩ tũkĩheanaga zawadi nĩ nyingĩ airtime t-shirts ngũbia na tũgathiĩ tũgĩthomithanagia o kũrĩa tũgũthiĩ. O ta ũrĩa wakiuga tũrorete Murang'a rĩu ũguo tũkuga andũ a Murang'a meyumĩrie magĩcemania na gifts onao. Thengi mũno ũcio nĩ Kuria kuma kũrĩa Safaricom kambuni ya Safaricom na nĩ waigua gwa kahinda ka mĩaka 18 Safaricom ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ na gũcenjia maica mao. Akorwo na biacara yaku handũ ha woyage mbia ũgĩkĩraga mũhuko rĩ ũkoya mbia ũgaikia harĩa pochi la biashara. Waikia pochi la biashara rĩ handũ ha mbeca icio cikare oro hau rĩ ũgaitindĩka kũrĩa Zidi. Rĩu ningĩ ĩkorwo na biacara nene rĩ lipa na M-Pesa nĩ gũgũteithĩrĩria na njĩra njega mũno no ũhote gũkorwo ũkĩona karoni na maũndũ mangĩ ta macio. Thimũ ya katururu nĩ njega no rĩu nĩ tũthamĩte we wĩ 2G ũthame rĩu ũthiĩ 5G na maũndũ makorwo makĩrĩ mega. Ũguo rĩu twauma haha tũgũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kaunti ya Murang'a ona gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a tũgerere harĩa Kangema tũhurahurũke hau tũrĩcoka tũrĩkĩrĩrie kũrĩa Uthaya mũciĩ wa former president Mwai wa Kibaki tuikare kũu tuine tukene. Ũguo we angĩkorwo na gathimũ gaku tunukiwa *444# maũndũ maku makorwo makĩrĩ mega. Amũkĩra iheo mwaki kuma gwa Safaricom na tũgĩcokia ngatho. Muriuki wa Mucoki agĩkorwo nĩ ũranjigua wĩ kũu mũciĩ mũnene wa Nairobi Kenya nĩ ngwenda rĩu gũgũcokeria mwaro na ithuĩ tũthiĩ na mbere na mũgithi wa Safaricom
tugikinya miaka 18. Asante sana. Asante sana. Thank you muno mundu gwetwo Jeff Kuria no getwo ithanirie mwena ucio wa Keno. Ucio ni mwagori utoretwo ku ni kambuni ya Safaricom rungu rwa ngwataniro na kambuni ya Royal Media Services. Aikoni ra kienda maundu macio Jeff atararie ta airtime na indo ingi cia Safaricom mwikinyie gicigo-ine kiu. Tukwamba twikire ukinya hau tukinyite. Wona twacokereria tukumenyithie maria mage turi namo. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Nyoretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugende kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 70 na meri. Tuhurire thimu 0746 667 456 kana utusherere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jetagwo Paul Waiganjo Roiro East Kamakis Phase 5 kuria turi na broti kundu ungigura na wake o hau thogora ni 999 na ni freehold title deeds. Deposit ni 200 balance no urihe na meri 6. Oho twina a new project kurigania na Murang'a Girls Secondary kuria mwena wa Kiharo constituency. Thogora ni 350. Deposit ni 100 nayo balance no urihe na meri 6. Kwa uhoro tuhurire thimo namba 0721 077 077 kana tusherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania TRM. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Howdy cowboys and cowgirls. Use your mind. Muthenya wanyu we haha riu. Down by the river on a Friday night. Kurera kalenda yaku tondu tariki 26 mweri wa Julai njira ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gukungwira muthi wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold.
harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Setson nĩamu nĩtũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mũriũ thutha wa kũruta wĩra mĩaka mĩingĩ we nĩ ũhotete gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra kũu gwa thamaki. Ũyũ ona ndangĩruta wĩra ta waku, koguo ndagũthaitha mũrute onokorwo nĩ kũhata. We wĩ mwarĩ wa ngombo wĩkue take, we ndũrĩ scientist. We nĩ ũĩ o ũrĩa niĩ ndĩrathiĩ na mbere ngĩkũraga, thikũ ciakwa cio irathiĩ ikĩnyihaga o mũthenya. Nĩtwacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Ũici na wanangi wa indo cia gũtambia thitima nĩ thĩna mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtwara kambuni ya Kenya Power hathara ya mamilioni ma mbeca. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Power gĩtaro-inĩ kĩa Nairobi Hicks Waswa augĩte ciĩko ici irĩ igũrũ makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mongerere ũgitĩri wa indo ciao, na ũguo noguo thogora wa gũkinyĩria motungata maya mũingĩ ũrathiĩ igũrũ. Wangũi wa Mwangi ena riboti ĩno na njĩra ndikĩro. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩthaganĩtio nĩ ngwatanĩro ya aikari ya Kara na kambuni ya Kenya Power gĩa kwaranĩria na mũingĩ wa Machakos nĩguo kũmenya mamwe ma mathĩna megiĩ thitima kaunti-inĩ ĩno, nĩkuo mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Power gĩtarũ kĩa Nairobi atarĩirie atĩ ũhoro wa ũici na wanangi wa indo cia thitima no thĩna mũnene. Vandalism is a major setback to the sector, and today we are talking about vandalism of transformers. We highlighted that Machakos last year we lost 25 transformers, and the other year we lost 30. But globally, in Nairobi for the last 1 year we lost close to 85 or so transformers. That is just for transformers, but it's bigger than transformers, because in Nairobi we have the infrastructure itself, the 66 kV network, the towers that are there. Nĩ ciĩko Waswa arauga ikinyanagĩrio nĩ andũ anini na itanya rĩa kwĩguna o ene no macũngĩrĩrwo nĩ hathara to kũrĩ Kenya Power tu no nĩ nginyagia kũrĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Economic impact of vandalism is huge, not only just the material element of it, but the opportunity cost, because when you lose a line that is that big, then you affect so many people, including industries. So I would quantify it to be quite significant, in the ranges of hundreds of millions, because of even the unquantifiable loss of the manufacturers and the rest of it. Hathara ĩno ya ũici na wanangi wa indo cia gũtambia thitima ũhinyĩrĩirie Kenya Power kuongerera ũgitĩri makĩria kũrĩ indo ciao, ũndũ ũrĩa ũrambatĩria thogora wa thitima ũrĩa mũthia ũgwagĩra mũhũthĩri. We have to have some other level of guarding of our substations, because the first level may not be secure. For transformers, we have to weld them on the structures, and then and I think and now we are partnering again with the now people like scrap metal dealers, the DCI. The security element in terms of the cost of the business in terms of security is quite significant because of the threat that
is caused by vandalism. Machakos nĩ kũmwe gwa kũrĩa kambuni ya Kenya Power ĩthondekaga mbeca nyingĩ irĩ ciringi bilioni 2 oro mweri kuma kũrĩ ahũthĩri a thitima matanyihĩire 400,000 na gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩhete ahũthĩri aya mweke wa gũtetia ũtungata wa Kenya Power na kuga ũrĩa mangĩenda ũgacĩrithio. Personally, I'm a very dissatisfied customer of Kenya Power, and I have complained this many times. My complaint has landed to Dr. Sirol's office, and it is on how you undertake your disconnections. It is very, very unprofessional, extremely unprofessional. About delayed connections, he advised that it's also incumbent upon the customer to kind of call to account the KPLC officers to move the speed. Now, I request him to clarify, because hapo ndio sasa shetani anaingilia saa nyingine. Mnaanza kuongea mambo ya how to push them. Kuma gũkũ Machakos, Kara maugĩte cikaro o ta ici nĩ ikwerekerio kaunti-inĩ ingĩ nĩguo kũhe mũingĩ mweke wa kwaranĩria na Kenya Power. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ekio ngwini riboti yo gikundi kia maabitha a borithi kiri na uhegeri wa ugacero rungu rwa ruhonge rwa NIS gikoretwo gikigitira bururi kumana na mogwati na kugitira bururi kuma guthaitira kana guthatia tharikira cia utoi uici wa mahio na nginya ugitiri wa mihaka. Maabitha aya mamukirite githomo kia mwanya na gia gikiro kia iguru itanjira gutigirira ni mang'ethane na mogwati maria mothe mangigumira bururi. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ agĩte na mweke wa gũcemania na maabitha aya na agatũharĩria riboti ĩno ĩgiĩ meharĩrĩria mao na ũrĩa mehandaga kũgitĩra bũrũri. Iturine itiganĩte cia bũrũri kũrĩa ũgwati umaga mũndũ thutha ta kĩruru gĩkundi kĩa mwanya kĩa maabitha a borithi marĩ na ũhĩgĩrĩru wa ũgacerũ mararuta wĩra mũritũ kũgitĩra ngoro ya bũrũri. Aya mationekaga mũno rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ, ĩndĩ maciaro ma wĩra wao mathamakaga handũ Kenya ya Roma. Maya nĩ metungumania ma wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ maabitha a Special Operations Group, gĩkundi kĩa mwanya rungu rwa rũhonge rwa ũgacerũ NIS. Wĩra wao nĩ kũhũrana na itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab, ũici wa mahiũ gwata ũgitĩri wa mĩhaka. Maya mothe magĩkinyanĩrio nĩ ũhĩgĩrĩru wa birigiceni cia ũgacerũ. Thabarĩ itũ na ndege mũthemba wa helikopta iria ihũthĩkaga gũkua maabitha hĩndĩ ya bara ĩgũtũtwara nginya Masalani kaunti-inĩ ya Tana River, kũrĩa kwĩrĩga kũgathĩkwo ta kũndũ kũgitĩre rungu rwa NIS. Thutha wa thabarĩ ya mathaa merĩ tũgakinya Masalani, kũrĩa tũrerekerio nginya kũrĩa maabitha aya manoragĩra ũgĩ wao wa kũhũthĩra matharaita matiganĩte. Gĩkĩ to gĩthomo tu gĩa kũhũthĩra mĩcinga ya ikĩro itiganĩte, ĩndĩ nĩ meharĩrĩria ma mbara. Kambĩ ĩno ya Masalani ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na mũtitũ wa Boni ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria ikundi itiganĩte cia maabitha aya kũhanyũka narua na kũng'ethanĩra na tharĩkĩra. Koretwo tũĩ gũkũ Masalani for kahinda ka mĩaka ta ĩrĩ ũguo, na kahinda kau tũikarĩte gũkũ niĩ nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo wĩra ũrĩa tũrutĩte gũkũ nĩ wĩra mũtheru, nĩ wĩra ũroneka ona bũrũri nĩ ũra appreciate gũko ithuĩ gũkorwo twĩ gũkũ, tondũ nĩ gũkoretwo na kũhorera kũingĩ. Thayũ nĩ wonekete nginya kũrĩa Kĩanda, Nairobi na area ingĩ cia Kenya. Gĩkundi gĩkĩ kĩa SOG kĩombirwo nĩguo gũteithĩrĩria birigiceni-inĩ cia ũgacerũ. Mĩceni ya maabitha aya ĩrĩ kũmemenda itoi na gũcokereria mĩtũrĩre kũrĩa yaharaganĩtio nĩ tharĩkĩra. Ngiuga ũhoro wa recent nĩ tũkoretwo na tũrarĩ na operation tũrakorwo tũkĩingĩra gĩthaka tũronana na Al-Shabab kũu na tũrahota kũraga 8 onakorwo tũrakĩkorirwo twĩna majeraha kidogo no tũimara. Maya nĩ mamwe ma matharaita marĩa marahũthĩka nĩ gĩkundi gĩkĩ, kuma mĩcinga mĩthemba itiganĩte na ya ikĩro itiganĩte gũtigĩrĩra nĩ mang'ethanĩra na itoi iria ikoragwo ciethaĩte na matharaita o ma gĩkĩro ta gĩkĩ, mamwe marĩa maabitha aya mahotete kũhithũkia thutha wa gũtabania birigiceni itiganĩte. Abitha ũyũ akuĩte hakuhĩ kilo 8 cia mũcinga mũthemba wa machine gun
hamwe na matharaita mangĩ na aratura gĩthomo kĩritũ kĩrĩa amũkĩrĩte nĩkĩo kĩmũhotithagia kũruta wĩra thengia ũritũ mũingĩ ũrĩa ũkanagia na wĩra ũyũ. Kilo zake zinafika 7.5 hadi 8 hapa. Bodiama inaweza fika hadi kilo 8 pia. 4.5 huku nyuma. Kuna plate hapa mbele na plate huku nyuma. Matũra-inĩ ma kaunti ya Lamu ta Ishakani na Witu kũrĩa aikari mathamĩte nĩ guoya. Mĩtũrĩre ya aikari nĩ yambĩrĩirie gũcokereria ta mũtugo. Twakoretwo na bara ĩno ũrĩa athiĩkaga kuma ũguo muona kuma borderline gũthiĩ nginya Kiunga nĩ yahingĩtwo. Ĩno yarĩ police station tene. Around 2017 makĩandĩkĩrwo marũa. Borithi ya kawaida regular makĩrwo mathame na magĩthama. No rĩu nĩ acokire gĩkĩo nĩ GSU no nao nĩ marakoretwo na mathĩna. Ona ũngĩrora hena post ũngĩona harĩa ũguo nĩ ũkuona ya gũthirwo RPG. Matũrĩte mahũrĩtwo ũngĩrora tũnyũmba tũrĩa no ũthiĩ wone twĩna marima ma rirathi. Kuma gĩkundi kĩa SOG kĩambe kambe mwena wa Ishakani, tharĩkĩra nĩ nyihĩte na itoi cia Al-Shabab ikang'ethanĩrwo nacio gũtarĩ kũiguĩrwo tha. Tũnyitĩte ngari cingĩ cia itungati tũgacicina. Nĩ tũnyitĩte mĩcinga yao, hena mĩcinga hakuhĩ 50 tũnyitĩte kuma rĩrĩa twokire haha. Kĩrĩa gĩtũkenagia mũno nĩ kuona loko cio na nĩ maraikara wega. Ona ti atĩ nĩ kũhũrana haro ya o mũthenya. Kuona Ishakani nĩ kilomita 5 tu nginya mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia. Maafitha ya ASOG makoretwo magĩtabania mĩriũngũ ya mahinda kwa mahinda thĩna rĩera-inĩ gũtigĩrĩra thayũ ndũnaunjugwo rĩngĩ kũrĩa itoi ihamũrithĩtio. Kumana na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda irikoretwo igĩtabanio nĩ gĩkundi kĩa Al-Shabab gũkũ kaunti-inĩ ya Lamu, thukuru wa mũthingi wa Ishakani ndũkoretwo ũgĩthomerwo. Ĩndĩ kuma kambe ya Ishakani ya maafitha a mwanya yahingũrwo, bamĩrĩ nĩ ciambĩrĩirie gũcokereria itũra rĩrĩ, thukuru ũyũ ũkahingũrwo, na ciana no ithomere thukuru ũyũ wa mũthingi wa Ishakani o ta ciana iria ingĩ handũ Kenya ya Roma. Kuma Ishakani tũrerekera nginya Ras Kamboni mũhaka-inĩ wa Kenya na Somalia, kũrĩa mabũrũri maya merĩ matigithũkanĩtio nĩ mũhaka ũyũ. Gũkũ tũracemania na mbirarũ cia Jubaland iria irutithanagia wĩra na gĩkundi kĩa SOG bara-inĩ ya Itoi. Wanashaqayn fiican baa naga dhaxaysa. Kazi ni tunafanya mzuri sana, hakuna shida yote. Information za cadu wala xuweersi baa naga dhaxaya. Pia information tunakatikana, tuko na enemy moja. Dawladda si fiican soo shaqayn isku xidhan baan nahay. Tiganĩrĩu mũtũrĩre wambĩrĩirie gũcokereria Ras Kamboni kumana na gwakĩrĩria gwa birigiceni cia ũgitĩri. Arĩa othe maikaraga hakuhĩ na mũhaka ũyũ mathamĩtio nĩ tharĩkĩra cia Itoi. Ĩndĩ gũkorwo kuo kwa maafitha aya nĩkuo kũmaninĩire wagagu. Noise the same as the enemy. Kambĩ-inĩ ingĩ ta Gesereb na Nyongoro thĩinĩ biũ mũtitũ-inĩ wa Boni. Na kambĩ-inĩ cia gũthomithia maafitha aya iria tũtekumburania, gĩkundi gĩkĩ kĩa SOG gĩikaraga Kĩrĩcemba. Kambĩ ici ihũthĩkaga kwarĩra mĩbango ya birigiceni, gũthomithia maafitha aya na no kuo metaga mĩciĩ. Kĩndũ kĩa mbere wĩra wa borithi ti wĩra wa gwetha ũtonga, nĩ wĩra wa kwĩrutĩra na gwĩteithĩrĩria. Na wĩra ũyũ rĩ no nginya ũrutwo. Angĩkorwo ti ũkũruta, my brother niĩ nĩ ngũruta. Ũguo no nginya ũkĩrutwo na no nginya gũkorwo na mũndũ aranyitĩra mwena ũyũ nĩgetha bũrũri ũgĩthiĩ na mbere. Mũtitũ-inĩ wa Boni mwena wa Witu maafitha aya maratuonia ũhĩgĩrĩru wao wa kũng'ethanĩra na Itoi gĩthaka-inĩ rĩrĩa ũgwati weyumĩria. Aya mahũthagĩra nduthi nĩguo kũhota kũingĩra gĩthaka-inĩ thĩinĩ na kũrũmanĩrĩra na Itoi kũrĩa ciorĩra. Na thutha wa ndathũkanĩrio ya rithathi, maafitha aya makahota kũhonokia arĩa megũtharĩkĩirwo na gũtuonia ũrĩa maikagia ngono Itoi iria ciatabania tharĩkĩra. Our team had to react very fast because our prime key is to secure life first. So our team imekuja kwanza, wamekuja na an armored vehicle. First ikakuja ku respond kwanza ku secure and clear the area, and umeona vizuri, at least able to save life. Ona gũkũ Witu kũrĩa mĩtũrĩre icokereirie, aikari no gũkũngũĩra marakũngũĩra SOG. Na nĩ mathiaga na hinya mũingĩ mũno, magathiĩ gĩthaka, magathiũrũrũka gĩthaka gĩkĩ gĩothe, matarĩte kĩndũ kana makanyua, magĩtũhangaikĩra. Na kumanagia na hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũkomaga, ona niĩ ndĩgĩkomaga itahingĩte mũrango. Okorwo nĩ mbũri ciakwa indionaga kwĩna mũndũ ũngĩũka. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte tiga nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa SOG, hihi matingĩrĩ macokereria mĩciĩ-inĩ yao. Tondũ andũ aya makoragwo marĩ gũkũ hũgũrũrũ-inĩ, no tũtiamonaga. Rĩu mũndũ ũcio akumĩrĩire
nioka niakwira wike maundu utoi na maundu maria arakwira ri arakwira uge wike shahada na shahada yo ri ingiuga na ni ndimiwi riu ciana ciaku korwo na ciana ciaku ithano ciothe igakomio hau ikang'eo wiroreire. Barabara ĩno ya kuma tauni ya Lamu gũthiĩ Minjira kwa ihinda ndĩkoretwo ĩkĩgereka kumana na tharĩkĩra iria ikoretwo igĩtabanio nĩ gĩkundi kĩa Al-Shabab. Ĩndĩ rungu rwa ũnyitanĩri wa mũingĩ na maabitha a mwanya a SOG, tharĩkĩra barabara-inĩ ĩno nĩ nyihĩte, ngari irathite kumagario nĩ maabitha a borithi na athii magakenerera thabarĩ ciao nywe. Maabitha ya ASOG no magitagira mihaka iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ makĩria kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa Kenya ĩhakanĩte na Somalia. Tirigiceni na mĩriũngũ ya iria-inĩ ĩrĩa itabanagio nginya mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ya gũtigĩrĩra itoi itinagĩa mweke wa gũkunga. Maabitha aya mamenyerete gĩthomo gĩa kũhũthĩra matharaita marĩ na hinya mũingĩ o ta marĩa ikundi cia itoi ikoretwo ikĩhũthĩra. No mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa gũtegũra bomu na nduthuki iria itegagwo nĩ itoi mahinda kwa mahinda. Rĩrĩ mandagĩtarĩ o arĩa nĩ maabitha mateithagĩrĩria kũrigita arĩa magurara marĩ wĩra-inĩ. Gĩthomo gĩkĩ kĩritũ gĩkoretwo gĩgĩtabanĩrio kũndũ kũrĩ na moritũ matiganĩte ta ũrugarĩ mũkĩrũku, nĩguo maabitha makorwo maharĩirio kũigana kũringana na kũrĩa marathiĩ kũhĩtana na itoi. Na to ithaka-inĩ tu maabitha aya mathomithĩtio gũthiĩ mbara-inĩ kũndũ gũtiganĩte ta kũhonokia arĩa manyitĩtwo mĩgwate na gũthatia tharĩkĩra cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Maabitha a gĩkundi gĩkĩ kĩa SOG no makorwo makĩruta wĩra makirĩte, ĩndĩ kũrĩ arĩa maikaraga matũũra-inĩ marĩa gĩkundi gĩkĩ kĩracokereria thayũ marĩ na ũira mũiganu wa ũrĩa mbara ĩhotithĩtio nĩ ũgacerũ irateithĩrĩria kũgitĩra mĩhaka ya bũrũri. Rĩu tũngĩhoya aciari matũhoere atumia makorwo me faithful na tukauga kile gĩa batari Ngai nake atũgitĩre tukigitĩra bũrũri. Nĩkĩo iwa agĩtwo etagwo Ngai wa mbũtũ cia ita. Gĩthomo gĩkĩ kĩa mwanya na gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩrĩa nĩkĩo kĩmahotithĩtie kũng'ethanĩra na itoi na cia mahiũ na gũtigĩrĩra a Kenya harĩa hothe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ maikara na thayũ matarĩ na hahũ ya tharĩkĩra o ciothe. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Ũgacerũ mĩhaka-inĩ macio nĩmo meharĩria marĩa mothe mahanĩkaga mĩhaka-inĩ itũ ya bũrũri wa Kenya nĩgetha mbũtũ icio itigĩrĩre we na niĩ twathiĩ na mbere na mĩhang'o itũ tũtarĩ na guoya kana hahũ oro wothe. Thank you mũno Mwangi nĩ riboti ĩyo. No kwa ihinda tũkamba tũikĩrĩo na twacokereria na tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Murega njitagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya.
Edia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kurigana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tugagukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhure thimũ 0111 050 700. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. We utoire wiriye kurima guku kwamba wega nitukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300 guku mwingi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukaguka urime watermelon mababaĩ na uige tofori 300 tikia ni mugunda eke mwena wina ready title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne tothie riu tukarega buri ne guthie riu Uhoro makiria tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Murigo ucio ni ngawona rucio rucine no tigirire ni wera mundu uri ukarehe ati ndakananengere mundu ungi otiganie urimi unesi ni urihaga urimi ni urihaga we ni wonete okire juwe ni urihaga ona ndi murimi nimeire matairi-ini nie kwanja Itwacokeria tugutwara iharo-ini kuria timu ya bururi ya mubira wa maguru niyo Harambee Stars yeheretie mbĩtĩka-inĩ cia mabũrũri mana cia Sekafa iria iranjĩrĩrio mũthĩ kuria muciĩ-inĩ wa Arusha bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Kũringana na ndũmĩrĩri ya FKF, itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa mendekithia ma technical bench ĩgĩtongorio nĩ coach munene Benni McCarthy. Stars arĩa marambĩte kambi bũrũri-inĩ wa Tanzania rĩu mekũhũndũka na mũciĩ gũtwarithia na mbere meharĩrĩria mao mbere ya mbĩtĩka cia CHAN iria igathakwo mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ. Hau nĩho tũkinya mũthia mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho ta ũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩhokera mathaa maku rĩu nĩ ũtaũkĩirwo wega nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra mangĩkũmamũkĩra ona cihanda thaa 10 na thutha ũcio thaa 1 na thaa 3 njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki gĩa na mĩaraho mĩega.